Askofu Isaac kuja utuombee ndio tuweze kushukuru kwa sababu gavana wetu amefika. Na asante. Asante. Geito hoya. Hebu tuombe. Ngai mwega na mutugithe witu. Nitwathengerera mbere yaku na mbere ya giti giaku kia unene. We Jehova Ngai uthirukio ni unene wothe muthamaki mwega. Nitwagatha ritwa riaku na twarinenehia tondu gutire Ngai ungi uhana tawe. Iguru gutire na thĩ gutire muthamaki mwega. We Jehova Ngai waria gutire ungiuga aca. Na ithe witu muthamaki mwega uria wauga nogo gutuikaga. Nitwagutia muno na twakunenehia. Twauga wewe Ngai wa mahinda mothe mwathani. We Ngai utoragwo ni hinya. We Ngai utoraga na hinya mahinda mothe mwathani. We Jehova Ngai nitwagwita ihinda-ini riri. Jehova Ngai tukoretwo tugiguthaitha ni tondu wa mucemanio uyu wa mahoya mwathani. Na Jehova Ngai nitwagatha ritwa riaku tondu ni utuiguite na ugatuhingiria muthamaki mwega. Ni thengio ithe witu ni tondu wa ageni aria tugwetereire muthamaki mwega. Mugeni witu wa gitio nake ithe witu ni gavana witu wa matangi muthamaki mwega. Nitwagatha ritwa tondu ni twana wa mureye nituguguthaithite Jehova Ngai nigetha umutongorie. Na riu nitukiri na ngatho nyingi tugikwira ni wega ni tondu ni watuma kinye na ithe witu muthamaki mwega hamwe na ageni aria mauma nao. Twagutia muno na twagucokeria ngatho. Tuga ithe witu muthamaki mwega ona riu guthie na mbere. Mwathani twahoya ukorwo wi hamwe na ithuĩ. Tuhe araika gutugitĩra na ithuĩ tugocera rĩtwa rĩaku. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie ithe witũ nĩ ũgũkorwo wi hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũhe ithe witũ mũthamaki mwega atmosphere njega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrugo Kristo Jesu twahoya na twagucokeria ngatho. Ithuothe tuge Amen. Ithuothe tuge Amen. Asante. Tuhurire mutungatĩri Isaac ruhĩ rwega. Thank you. Thank you very much. Nĩ tondũ wa gũtũhoera. Nĩ mwakena nĩ tondũ wa gavana witũ gũka. Aca inyuĩ nĩ mwakena. Tumuhurire ruhĩ rwega rwa igũrũ ũguo tumuhurire ruhĩ. Asante sana Your Excellency, nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũka nĩ tũgũgwetereire. Thank you. Na rĩu ngwenda gwĩtĩkĩria the General Secretary of United Kiambu Aroti so that he can come and aturehere speech yake ya kuhingũra mũcemanio nigetha maundu mathii wega. General Secretary, kindly to the podium. Thank you very much. Tumpigie makofi tafadhali. Bwana asifiwe. Hallelujah. Siku ya leo tuna furaha sana na Your Excellency the Governor, tunakushukuru sana kwa sababu ya kuitikia wito wetu na kukubali kongamano hili lifanyike. Kwa kweli umekuwa msaada kwetu na umekuwa rafiki wetu. Na we are promising that we will work together because you have shown that you are a friend and a really friend. And a friend indeed is a friend indeed. Ngai wa mwe akurathime muno. Nĩ ngwenda kuga muthenya wa ũmũthĩ nĩ mwega muno tondu nĩguo tũkaga tũkahoya. Nĩ mweri ũyũ wa ĩtandatũ nĩguo tũhoyaga mahoya maitũ nĩ ũndũ wa bũrũri. Na rĩrĩa tũraragia tũraugire atĩrĩrĩ, maũndũ maya ti ma siasa. Maũndũ maya matirĩ na ũhoro wa siasa tondu ithuĩ ũrĩa tũthurĩte tũkahoyagĩra bũrũri na tũkahoyagĩra atongoria na rĩrĩa kwagĩa na thĩna mũno tũgakorwo twĩ maru-inĩ maitũ nĩgetha tũhoye Ngai witũ. Ndikwenda kwaria mũno, ngwenda kuga nĩ ndanyita ũgeni andũ othe arĩa me gĩikaro gĩkĩ na mwĩigue mwĩ mũciĩ, na tondũ tini ndĩ ika nĩ ngwendaga gwĩta kamĩtĩ ya United Kiambu Aroti marugame na ihenya nigetha ndĩma introduce na ihenya. Twĩna chairman witũ nĩwe Zakari Kariuki na nĩ wega. Twĩna women rep witũ na nĩwe chairwomen witũ nĩwe ũrũgamĩrĩire atumia wothe etagwo Jennifer Wambui, nĩ wega mũno. Nĩ tũrĩ na treasurer witũ etagwo Monica Nyaroiro aumĩte Rari, nĩ wega mũno.
Twina organizing secretary na niwe ukoragwo director wa programs Reverend Peter Maina niwe gathekio. Twina mundu gwitwo coordinator wito etagwo William Kemani na ni wega. Twina munini wake haria thutha ugwitwo Peter Karaya niwe munini wa coordinator na ni wega. Twina munene wa mabishofu haha no ukoragwo coordinator wa mabishofu egwitwo Moses Mwangi aumete kuria Gatundu North. Na twina mwanake Chipukisi na ni agioka mbere andu mamuone wega haha ugu. Mwanake Chipukisi na ni turakuhoya governor witikire gutunyitira mwanake uyu, witikire gutwarana nake tondu ni mwanake wina kioneki na ni mwanake wina hinya, niwe chairman witu na ni turamenya ena kioneki thiini wake na ni njui wega ni ekunyitana na timu yaku nigetha tuthie mbere wega. Thengio muno. Ni turi na chairman witu munini wa mabishop egwitwo Aaron Meige niwe ucio. Twina chairman wa the kana niwe host bishop egwitwo Simon Gojiri na ni wega. Twina chairman wa kuria gugwitwo Kikuyu egwitwo Christopher Mukuria. Twinake uria turoraga mitugo kana DM discipline master wito egwitwo Francis Kiarie kana Apostle Mishak wa kuma kuria Kabete. Twina andu aingi muno, twina maciamani maingi muno na ni wega ndikwenda kwaria horo wao. Gwitikiria Peter wagatangathie na mbere. Thank you sana. Asante. Thank you muno secretary na wale muo ni gutambura anafina atumo ni nani your excellency ndugamiriire anafina atumo na aria matakoragwo nginya budget-ini no mona munene ni mabangaga wira. Githe ti wega wira ni tugugibanga no horo ucio ni mwega muno na riu ngwenda tuigue kiugo kia Ngai tondu niguo kwagiriire tuigue kiugo kia Ngai tuheo mugate wa muoyo John. Yes. Na maundu mothe ni mega na ni ngwihoka ati mutungatiri Bishop Paul ni uguka nigetha uhoere kiugo kia mwathani. Karibu. Asante. Yes, karibu sana. Thank you. Ithe wa maroho maitu origi ni tukwanya-ini ciaku meraho-ini ya muthenya wa umuthi. Twambararia na twagoca na twatiaria twariaku ni tondu wa gutuhe kahinda gaka na tuigue kiugo giaku. Kiugo giaku kigana tawe na kiugo giaku niwe mwathani. Na ririkana muthinjiri Ngai uria wihokeirwo kurekereria mugate wa muoyo ni tondu wa maroho maitu. Jehova Ngai thagathaga maroho maitu ona meciria maitu makorwo kundu guku. Kimuhuthire o ta muro waku wa wira na mihomo yake umuhuthire ta coro waku. Ritwa-ini na thakame-ini ya Jesu Kristo twahoya twetikia twacokia ngatho. Amen. Bwana na asifiwe. Your Excellency Governor Kimani Wamatangi na serikali yako na MCA wote na wachungaji na kanisa lote, mwathani arogocwo. Kama unaniona, mwathani arogocwo. Jesu ni mureithi etongegioka. Bwana na asifiwe sana. Naomba kwa heshima nataka hii dari yangu nipatie hii dari. Kwa maana nimeona wenye wote tumesimama hapa wengi tumetumia lugha ya Kikuyu, na ninaomba kwa maana nataka kutumia muda mfupi sana iwezekanavyo, nitaweza kutumia lugha nikichanganya ya Kiswahili na lugha ya Kikuyu kwa ajili ya wazazi wetu. Naomba kukubarika. Bwana na asifiwe sana. Ndenda kwaria kiugo itekuhuthira ndagika nyingi. Trust. Hallelujah.
na gweterera. Gweterera. Hallelujah. Na itanaria kiugo kiu no nyende ngũmĩrĩrie we wĩ haha ndagĩka ya ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ witũ amenyire nĩ ngwenda kũmenya andũ arĩa a marĩ. Nĩ ngwenda kũmenya arutwo akwa arĩa manjĩhokete nama. Trust. Manjĩhokete nama. Akĩmera rĩu nĩ ngwenda kũmenya no nginya mũrĩe mwĩrĩ wakwa na mũnyue thakame ya mwĩrĩ wakwa. Nao makĩritũhĩrwo nĩ ũhoro ũcio na makĩona ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno. Bwana na asifiwe sana. Na makĩona rĩu we mwathani ona wĩ mwathani gacĩra karĩa wagera rĩu nĩ kanjia kũrehe thĩna, nĩ tondũ nĩ mamwendete, nĩ mamũrũmagĩrĩra, ona nĩ marĩanagĩra, nĩ matwaranaga, no trust kũmwĩhoka nama hatiarĩ. Praise God. Marĩ atũmwo 72 na me 72 walikuwa mitume 72, lakini wakati alisema lazima mule mwili wangu na munywe damu yangu, wakaona yale maneno amesema ni magumu sana. Sisi hatuwezi, sisi sio wanjinga, sisi akili zetu ni timamu. Kwa hivyo mwana Adamu, mwana wa Maria, ithuĩ nĩ twacoka tondũ nĩ mamwendete no matiamwĩhokete. Trust. Amen. 60 magĩcoka na thutha. Arĩa matigirwo 12. Rekei tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ wega. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Ni kwa maana walimwamini sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai ena hinya maũndũ-inĩ mothe. Ngai ena ũhoti maũndũ-inĩ mothe. Rĩĩtwa rĩake rĩmũthamakĩre. Bwana na asifiwe sana. No nĩ atĩrĩrĩ arata a mwathani. Ũrĩa ndĩrenda gũkuga nĩ atĩrĩrĩ. Andũ arĩa aingĩ nĩo macokire na thutha, no arĩa nini nĩo matigirwo. Mwathani arogocwo. Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, ona to ũguo, ona inyuĩ nĩ mũkwenda gũthiĩ. Nao magĩkorwo nĩ marĩ na mwĩhoko na mwĩrĩgĩrĩro he mwathani. Bwana na asifiwe sana. Ngiuga ũguo ngwenda kuga atĩa? Gĩthomo gitũ kĩa mahoya, Ngai nĩ agũthurĩte nĩgetha ũkorwo wĩ haha, na Ngai nĩ aramenya wĩ haha, na no wĩire. Ngai nĩ athuragĩra. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ agũthurĩte nĩgetha ũkorwo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ etĩkĩrĩte agagũtua matigari nĩgetha ũkorwo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. No wĩyũria no tarani atĩrĩrĩ na meciria maku. Acio 60 macoka na thutha, ona korwo maigire kanitha na hau, na kanitha kena andũ 12, nĩ gĩthomo kĩrĩkũ kĩngĩoneka gĩkĩnene? Nĩ kĩa andũ 60. No Ngai-rĩ arũgamire nacio marĩ na mwĩhoko na mwathani. Bwana na asifiwe sana. We nĩ wothurĩtwo nĩgetha ũke mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha wambararie Ngai, nĩgetha uge Ngai nĩ ahotaga, tondũ Ngai he handũ akinyaga akagũtwarana na ũingĩ, no agatwarana na andũ arĩa mamwĩhokaga nama. Mwathani arogocwo. Jesũ akĩenda kũhoya tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinyĩte, na agĩthiĩ na arutwo ake akĩambata kĩrĩma-inĩ, na arutwo 12, ũmwe nĩ atigĩtwo na thutha. Ũguo marĩ arutwo 11. No nĩ atĩrĩrĩ, Jesũ akĩruta 3 nĩgetha mathiĩ makahoe hamwe na mwathani, tondũ ũcio nĩ mamenyete mwathani na makamwĩhoka. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai nĩ agũthurĩte wĩ gatagatĩ-inĩ ka acio 3 tondũ wa kwenda Ngai na kũmwĩhoka. Mwathani arogocwo.
Ndukarorena na kou, no tarora atiriri, acio Ngai athurite nio Ngai arenda kwigocithia nao. Mwathani arogocwo. Trust, kwihoka Ngai na gwitikia Ngai. Ngai uyu turaria uhoro wake ri, we ni mwihokeku. Amen. Huyu Mungu tunayemwamini, je, kweli ni mwaminifu? Amen. Mungu ni mwaminifu, na ndiposa na sisi anataka tuwe waaminifu. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hawezi kujikana vile alivyo. Amen. Ngai ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũkwĩhoka Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku. Takusoma maandiko katika Timotheo wa pili, mstari wake wa pili. Najua Bwana atatubariki sana. Ningesoma maandiko mengi, lakini ni kwa maana mimi ni mchungaji, naelewa wakati nitapelekana na muda na nitasoma maandiko yasiyo mengi. Bwana na asifiwe sana. Reke thome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 2 na kamwari-inĩ ga 13. Na tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũraga arĩ mwĩhokeku, nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ we nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ wa ma mũno, na ndangĩhota gwĩkana we ũrĩa atariĩ. Ngai nĩetĩkĩtie mũno. Ngai nĩ tondũ wa kwĩhokeka gwake rĩ, we nĩwe ũĩ thĩ ĩno itugĩ kũrĩa irĩ. Ngai nĩoĩ atĩrĩrĩ, itugĩ icio acigĩte kana acihandĩte maĩ-inĩ, na nĩ tondũ wa kwĩhokeka kwa Ngai, Ngai ndangĩreka gĩtugĩ ona kĩmwe gĩthenge, nĩ tondũ kwĩhokeka gwake nĩ kwa magegania. Ngai ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ, tondũ we nĩwe Ngai, na kwĩhokeka gwake nĩ kwa magegania. Mwathani aroneneha. Itugĩ-inĩ icio cia thĩ kũrĩa cihandĩte, gũtirĩ mũndũ angĩtĩkĩra kuonia, tondũ we nĩ mwĩhokeku na ndangĩhota gwĩkana we ũrĩa atariĩ. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩtũnganĩte nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndaracenjia, na egũtũra mwĩhokeku, either kure kana kware, kũgĩe na thĩna kana kwage kũgĩa na thĩna, Ngai witũ egũtũra mwĩhokeku. Na angĩkorwo we nĩ mwĩhokeku rĩ, na ithuĩ nĩtũrendwo twĩhokeke nĩgetha tũhiane take, nĩgetha Ngai egocithie. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai nĩ maragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania 10:13 atĩ tondũ ũrĩa Ngai we mwĩhokeku, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩkĩo tũrendwo na ithuĩ tũtuĩke ehokeku. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere kwaria, na rĩu no ndĩrĩthome thĩinĩ wa Thimo 3:5 nĩgetha tũmenye Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ithuĩ nĩtwendwo twĩhokeke, tondũ we ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Wacha nisome katika kitabu cha Methali 3 mstari wake ni wa 5. Kĩo kĩrauga atĩrĩrĩ, ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtigage gwĩtirania na mbugĩro yaku mwene, ĩhokage Jehova. Bwana na asifiwe sana. Andũ nĩ mathĩnaga ngoro-inĩ ciao, mona ũrĩa maũndũ maikarĩte, magatiga kwĩhoka Ngai na makanjia kwĩhoka andũ.
kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa wĩhokaga andũ, ona ũrĩa wĩhokaga arĩa mahaicaga mbarathi, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ andũ acio. Rekei twĩhoke Ngai arata Mwathani. Ona muona ta nduma ĩtumanĩte, rekei twĩhoke Ngai. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda kuga atĩa? Kwĩhokeka Ngai ehokekaga o hĩndĩ ĩrĩa tũrona maũndũ mega. Aca. Ngai tondũ wa kũmenya ũrĩa mwĩhokeku na nĩ arenda twĩhokeke-rĩ, Ngai nĩ arehaga maũndũ ma gũtũthima nĩgetha tũmenye kana nĩ twĩhokekete harĩ we. Hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu arĩirio nĩ Ngai akĩrwo thama bũrũri wa mathoguo nĩgetha ũthiĩ bũrũri ũrĩa niĩ ngakuonia. Ngai agĩtĩkia Ngai na akĩmwĩhoka na akiumagara na agĩthiĩ bũrũri ũrĩa Ngai akamuonia. Ngai akĩmwĩhoka. Ngai agĩtuĩka mwĩhokeku kwa Iburahĩmu, nake Iburahĩmu akĩhoka Ngai na akĩmwĩtĩkia. Na rĩrĩa athire nĩonire mathĩna marĩ maingĩ mũno, na kinya bũrũri ũrĩa athire gũkĩgĩa ng'aragu, na bũrũri ũrĩa kwarĩ na irio no bũrũri wa Misiri. Ngai agĩtĩkĩra one thĩna, Ngai agĩtĩkĩra ahũte, Ngai agĩtĩkĩra maũndũ macio mothe ona mwĩhokeku, nĩ tondũ Ngai nĩendaga kũrora kana kwĩhokeka gwake he Ngai nĩ igana kwa igana. Andũ a Ngai kuona mathĩna, tuona mawega, no tũikare twĩhokete Ngai. Gũgĩkinya hĩndĩ kinya nĩ tondũ nĩ kwagĩa ng'aragu, akiumagara nĩgetha agethe gĩa kũrĩa. Na tondũ mũtumia wake arĩ mũthaka mũno-rĩ, akiona mũtumia ũyũ, ndauga nĩ mũtumia wakwa, niĩ nĩ ngũkua, akĩhũthĩra ũũgĩ. Praise God. Twĩhoke Ngai na tũhũthĩre meciria maitũ wega. Bwana na asifiwe sana. Nakio ũyũ nĩ mwarĩ witũ, na worio uge atĩrĩrĩ, we wĩ mwarĩ witũ agĩka ũguo. Nionire mathĩna, lakini ndugu zangu, tusipate shinda kidogo, tunaondoka kwa Mungu. Bwana na asifiwe sana. Saa ingine unasemwa hivi, unasemwa vile. Unamwacha Mungu. Mtumainia Mungu kwa moyo wako yote, kwa roho yako. Mtumainia Mungu. Yeye ni mwaminifu. Hawezi akajikana vile alivyo. Bwana na asifiwe. Arata Mwathani rekei ndĩmũũmĩrĩrie. Kũrarĩra ti kuga Ngai ndarĩ hamwe nawe. Ngai nĩ arehaga ũndũ ũcio nĩgetha oneke kana nĩ wendete Ngai. Hallelujah. Ngai no atũme kinya mwana waku aingatwo cukuru na wage mbia na basarĩ ya gavana witũ ĩkwame na yage. Ti tondũ nĩ mwĩhia na nĩ mũũru, no Ngai eka ũguo nĩgetha one kwĩhokeka gwaku he Ngai kũhiana atĩa. Hallelujah. Maũndũ no mathiĩ ũrĩa megũthiĩ. Wigue kinya MCA nĩ ciaga nĩ ciacererwo. Ngai akĩenda kũrora ũmwĩhokete kinya ha. Mwathani arogocwo. Ndungata ya Ngai Jeremia rĩrĩa aikirio irima-inĩ-rĩ, agĩikara kũu kinya mwĩrĩ ũkĩanjia kũmiũka-rĩ, nĩ kũrĩa arĩaga. Alikuwa anakula pale mtumishi Yeremia. Hakupata chakula. Alikuwa amempenda Mungu, lakini alimtumainia Mungu. Hata kama nimewekwa katika shimo la maji, hata kama niko kwa shinda, hata kama singekula nikuwa hapa, mimi tumaini yangu itakuwa kwa Mungu. Bwana na asifiwe sana. Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi-rĩ, no amũreheire gĩa kũrĩa. Hallelujah. Wakati Danieli alikuwa katika tundu la simba, hakupata chakula. Hakuna mtu alimletea hiyo usiku. Alilala njaa, lakini tumaini lake lilikuwa kwa Mungu. Rekei twĩhoke Ngai arata Mwathani. Rekei twĩhoke Ngai na ngoro citũ ciothe, nĩgetha nake Ngai ahote gũtwarana na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Wacha niongee kumgoja Mungu kwa ajili ya muda wetu. Gweterera Ngai. Andũ aitũ rekei tweterere Ngai. Ona muona maũndũ ta matarathi ũrĩa ũrenda, eterera Ngai. Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Mwathani aroneneha.
Ngai nĩoka ihinda rĩrĩa rĩega na rĩagĩrĩru nĩ tondũ arĩa metagĩrĩra Ngai acio nĩ mamuonaga. Bwana na asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa Shadraka, Meshaki na Abednego merirwo no nginya rĩu mũngĩhota kũhoya mũhianano, nao makiuga ithuĩ mũthamaki witũ ũigue wega no taũkĩrwo wega, mũhianano ũcio wambithĩtie ithuĩ tũtingĩwĩinamĩrĩra. Andũ acio tondũ wa kwĩhoka Ngai-rĩ na kwĩrĩgĩrĩra Ngai-rĩ na mwĩhoko wa wothe na trust yao yarĩ harĩ Ngai-rĩ, magĩtua itua rĩarĩ rĩa hinya mũno. Andũ acio nĩ tondũ wa gweterera Ngai, rĩrĩa maikirio mwaki-inĩ Ngai akĩmahotanĩra. Ndungata ya Ngai Danieli hĩndĩ ĩrĩa athiganirwo na akĩnyitwo na gĩikio irima rĩa mĩrũthi, agĩeterera Ngai, na arĩkia gweterera Ngai o kũu irima-inĩ rĩu, either ngue kana ndũre, tondũ wa gweterera Ngai, Ngai akĩonekana, Ngai akĩmũhonokia. We nĩ ũreterera Ngai? Utamgoja Mungu? Eterera Ngai. Thirikari itu tunapenda sana gavana wetu wa Matangi, tunampenda sana kwa yale maneno anatufanyia. Wa maithori, hallelujah, praise God. Wa maithoti wake twaro thiomi nĩ tũkuonana nĩ tũkwĩhoka. Bwana na asifiwe sana. No nĩ atĩrĩrĩ, no tũkwĩhoka Ngai ona gwathi ũrĩa wothe gũgũthiĩ, no tũkwĩhoka Ngai na tweterere Ngai. Gũtirathũka nĩ kwega tondũ Ngai egĩtĩ-inĩ. Mwathani aroneneha. Arata Mwathani, kĩo gĩakwa nĩ gĩkĩ: twĩtĩkie Ngai na tũmwĩhoke. Trust itũ kana ng'aragu no ĩnenehe, kana mathĩna no maingĩhe, kana no mũkĩrĩrwo, kana no mũmenwo, kana muonwo ta mũtarĩ kĩndũ mũrĩ, ona ta mũkirie gũthira, rekei twĩhoke Ngai, nĩgetha Ngai nake atwarane hamwe na ithuĩ. Na twarĩkia kwĩhoka Ngai, tũmweterere tondũ ihinda rĩake no rĩo rĩega na nĩ rĩrakinya. Ũtukũ ũkirie gũthira nĩgetha ũtheri wonekane. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Amen. Tũhũrĩre mũtungatĩri witũ rũhĩ rwega. Ũcoke ũnyitithanie rũhĩ ũũ. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye gũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya. Nona ũrĩa mũraina ũrĩa ndĩrenda tũndandĩkĩtĩre gavana witũ rwĩmbo rũu. Nĩ mũkũina wega? Ĩni. Ũrai ũguo. Wĩhoke Mwathani na mũmenye gũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Yesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Asante sana na kulingana na ratiba yetu ya siku ya leo, rĩu thaa ici tũkwenda tondũ nĩ mũkire gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Gĩthomo gĩkĩ gitũ gavana nĩ tũhũthaga na tũhũthaga wega mũno nĩgetha maũndũ mathiĩ wega. Rĩu kaira mwĩbange ũrĩa mũkũhotha tondũ nĩrenda mũikie moko mĩhuko. Andũ a thimũ ndĩmũhe namba yakwa na mũhũragĩre kaingĩ, mũndũmĩre mbeca icio nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka nacio na maũndũ macio nĩmegũthiĩ wega. Kana nĩ atĩa? Niĩ gavana ndĩ mwana wa Bishop, thomithĩtio na mũhothi, ndĩte mũhothi kuma ndĩ mũnini, koguo na ingĩ ũrĩa ona ũmũthĩ ndirĩ na thĩna ciana cia Mwathani. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩ mwanjĩtĩkĩria ndĩ mũhothi ũcio? Mũtingĩtĩkĩra hau mũkirie gũthioma ciana cia Ngai, no nĩ mũgũkĩhoka na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Na kaira mwĩharĩrie kũhotha. Ndĩrenda kũrehe Martin wa Janet nĩgetha wambe ũtũndĩkĩtĩre rwĩmbo rũrĩa rũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Wambe wĩre gavana arũĩrĩrwo nĩ